Magavana magĩcemania kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa gũthũrima umithio wa ũtambũrũkia wa mahinya mĩaka 12 kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciathugundirwo, marĩ na mweke wa kwĩta kamũcemanio na gwethera kĩhonia mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo makĩgũmĩra ũheani wa motungata matũũra-inĩ, kuma ungumania, ũitangi, wanangi, mathirĩ, gwataũngania wa magoti. Mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 kaunti ciahũthĩrire gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ igana kĩa mbeca iria ciamũkĩrire kũrĩha mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 24 tu kũnyitĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Watho wathanĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩrwo mĩbango ya ũthii wa na mbere gĩtikanyihĩre gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa bajeti yothe. Ona gũtuĩka kaunti ithiĩte na mbere kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa irongania, kĩũria kĩnene nĩ kana mũingĩ matũũra-inĩ nĩ ũraigua na ũkona ũteithio wa igoti rĩrĩa rĩronganio. Thirikari cia kaunti cionganirie igoti rĩa birioni 58.9 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 72 kĩa matanya ma kũngania birioni 80.9. Turukana nĩyo kaunti ĩrĩa ngũthi harĩ ũngania wa igoti, ikiungania makĩria ya maita merĩ ma kĩgĩna kĩrĩa gĩatanyĩtwo. Kaunti ingĩ iria ciakinyanĩirie ũngania wa igoti na gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa matanya mao nĩ kaunti cia Vihiga, Kirinyaga, Lamu, Nandi, Wajir, Garissa, Nyeri, Samburu na Murang'a. Igoti rĩrĩ rĩagĩrĩirwo gũcokerera mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩbango ya ũthii wa na mbere. Hĩndĩ o ĩyo kaunti itiganĩte ithiĩte na mbere na kwĩgucia kwaga gũkinyanĩria matanya mao, ũguo kũima mũingĩ mĩeke ya ũthii wa na mbere. Kaunti ya Nyandarua itongoretie kaunti iria itigĩrĩirwo mũno, kuona ndĩigana gũkinyanĩria ona nuthu ya matanya ma igoti rĩrĩa mbunge ya kaunti ĩyo yehokete. Kaunti ingĩ iria irũmĩrĩire Nyandarua na kuima aikari mĩeke ya ũkũria nĩ Machakos, Mandera, Nyamira, Bungoma, Kajiado na Busia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti, mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte thirikari cia kaunti kwaga gũkinyanĩria bajeti wega na gũkinyĩria mũingĩ motungata nĩ thirikari nene kwaga gũtũma mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti kũgaĩrwo ũrĩhi wa mĩcara, ũkũria kũgaĩrwo kagĩna kanini, kaunti kwaga gũkinyanĩria matanya mao ma ũngania wa igoti, mathirĩ maingĩ kũgũmĩra thirikari cia kaunti, hamwe na wanangi na ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kwa mũhano, thirikari cia kaunti ciaitangire birioni 17.6 mĩhang'o-inĩ ya ũthii na gũcera gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Oho, MCAs mbunge-inĩ cia kaunti mahũthĩrire ciringi birioni 1.6 arĩ marĩhi ma gũikara thĩ mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ itiganĩte. Thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere kwĩgucia kũrĩha mathirĩ ma ene kandarathi, ona thengia wa gũkenerera motungata marĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ ene kandarathi acio. Gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru, thirikari cia kaunti ciang'athĩtie kũrĩha birioni 182, ona thutha wa magavana gwathwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti marĩhage mathirĩ mbere ya gwĩka ũndũ ũngĩ na bajeti njerũ. Magavana marĩa maregete kũrĩha ene kandarathi matongoretio nĩ gavana wa Nairobi, kũrĩa kaunti yake ĩkuĩte gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa mathirĩ mothe ma thirikari cia kaunti. Thirĩ wa Nairobi kũrĩ ene kandarathi ũkĩrũgamĩra birioni 118. Kaunti ingĩ iria ikuanĩtie mathirĩ maingĩ nĩ kaunti cia Kiambu, Mombasa, Machakos, Bungoma na Gĩthumo. Mathirĩ maya maremithĩtie ũkinyanĩria wa motungata kaunti-inĩ, magakobobania biacara cia aheani motungata, ũguo gũtũma ũkũria na ũthii wa na mbere wĩgucie. Hĩndĩ o ĩyo thirikari nene nĩ ĩng'athĩtie kũneana mamwe ma mahinya kũrĩ thirikari cia kaunti na kũruta wĩra ũtagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ thirikari nene, ũguo arĩ kũira na gũcokia na thutha ũtambũrũkia wa mahinya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.